Yaremwo rĩ, yariginywo. Itũũra-inĩ rĩa Thĩmbĩgwo nĩkuo tũrakora mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũtigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa ng'ondu ciake gũtamburwo na kũragwo ũtukũ nĩ nyamũ. Yaremwo rĩ, Mbica cia matigari ma ng'ondu icio arĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa arĩmi aingĩ mwena ũyũ makoretwo na ihinda iritũ. Mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndĩe, ndagĩũka ndokĩra ndoka kiugũ ndakora nĩma mbũri nĩ ndĩe, gũtirĩ mbũri ona ĩmwe cikomete gũkũ kiugũ. Niĩ no mbu njugire na ndikũhotaga, ndambĩrĩria kũrĩra ndakĩũria Ngai mwathani. Kũringana nao, maratarĩria ũrĩa makoretwo matũngĩtio hathara nene gũkũ mageria mao ma gũkaĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS makĩonekana kũgũtha ihiga. Na rĩu ĩ KWS yoka rĩ, ĩraiga atĩrĩrĩ, twethe mbũri ĩhote gũtũtegera kĩ ngarĩ ĩyo. Ithuĩ rĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ o mbũri ici irĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Gũkinyĩria rĩu, aikari mwena ũyũ mahithũrĩtie atĩ ng'ondu itanyihĩire 100 nĩ irĩkĩtie kũragwo nĩ nyamũ ĩrĩa marekũĩra nĩ ngarĩ na rĩu maraikara na hahũ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ kana o haha o ĩria oro ĩno tondũ no agĩũke. Rĩu niĩ ona mwana ndũngĩmũtũma nduka nĩ guoya. Rĩu mũnyama ũyũ rĩ, githĩ ndũgũgĩtigana na mbũri tondũ nĩ igũthira wambĩrĩrie kũrĩa andũ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona niĩ nĩ ndarĩrĩirwo mbũri inya, rĩu ona nĩguo nguga ciana irĩkĩgeraga kũ igĩthiĩ cukuru tondũ no megũkĩrĩo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo. Aikari aya maugĩte nĩ manogete gũtangĩka rĩu makĩenda KWS gwĩka mĩtũkĩ na kweheria nyamũ ĩyo na arĩa matũngĩtio hathara kũrĩhwo mahiũ mao. Ihoya ritũ gwĩ KWS nĩ kũmera atĩrĩrĩ, tafadhali oya ikinya tondũ rĩu ciana citũ ithiaga cukuru rũcinĩ citigũcemania na nyamũ ĩno irĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.